Mwega muno ni ndo waguthie na mbere gwikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Inooro rũcinĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũkũrĩte tuko tukirora maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ na mũthĩ turarora maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ wa atumia na thĩinĩ wa studio twĩna ndagĩtarĩ Salome ni ndagĩtarĩ kũrĩa thibitarĩ-inĩ nene ya Kiambu na no gutira maundu maingĩ muno mamwegie no makiria akoragwo akira maundu megiĩ atumia koguo ni ndagĩtarĩ ũrĩa mwĩtana gĩthũngũ gynecologist ũkorwo na kiuria kana woni wĩna njĩra igĩrĩ cia kũnginyĩra no nyandĩkĩre Facebook page yakwa kiuria no ngigwa hihi nĩ gĩa kũgia muno na ndũkwenda gũkĩandĩka handũ ri inbox nĩ ngũthoma kiuria gĩaku then no ũthiĩ namba itũ ya SMS ni 22488 twaranĩrie tondũ ndona nginya wambire gũtũma kiuria kĩgiĩ fibroids kile no tũgũkorwo tũgĩgũcokeria na namba ndagĩkwĩra ni 22488 sobe tumenyane na ndagĩtarĩ tũrore nĩkĩ kĩratũma andũ marore ũhoro wa kwenda gũthĩnjwo na kana kũgerera njĩra ĩrĩa ĩngĩ ithiamenya ngũmĩta atĩa tondũ nĩ rĩtwa rĩaku twamĩta nomo tũgũkorwo tũkĩgena ĩngĩ ya gũthĩnjwo ti nomo koguo ĩkorwo no ndũngĩhota kũndĩgĩria gũtigithũkania maũndũ macio merĩ nĩ gũkena mũno tũkĩaranĩria ndagĩtarĩ kũhana atĩa nĩ kwega biũ ũhoro waku nĩ mwega biũ karibu sana Salome ni Salome tũmakamũgeni wothe ũkahana ũgĩthiĩ nyambe menye kwao kwanyu ndĩkũ gwitũ gũciarwo nĩ kũndũ gwĩtagwo Olkalau Karau ndio magiwa ni Karau Karau gwetagwo Karau yes na ugicoka rĩu gĩtio ndagĩtarĩ specialize na ũhoro wa atumia na thaici thibitarĩ ya Kiambu ngoragwo thibitarĩ ya Kiambu level 5 yes ugo mũndũ aikorwo na thĩna to mathĩna ma mũndũ tũrarĩria no agũkore no agore ngoragwo Kiambu county hospital yes karibu sana gũkũ gwitũ kwa Inooro rũcinĩ na tukanĩte mũno atũna gĩtĩo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka na kwaranĩria na ithuĩ na kũhe atumia motaro tondũ kwĩna mathĩna maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa thĩna wa ũciari tona tambĩte kũingĩrĩra ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩgiĩ ũhoro wa mũtumia o handa gũcagũra kana kwenda gũciara na gũthĩnjwo kana gũciara na njĩra ĩngĩ mũndũ agĩa o handa nĩ maũndũ marĩkũ agĩrĩirwo kwamba kũmenya wamba kuohanda o ũguo nĩ mũirĩtu kana mũtumia mũndũ mũtumia o handa ũndũ ũrĩa mũnene mũno nĩ atĩ nĩ wega kuona ndagĩtarĩ nĩgetha arorwo amenyekane kana ena thĩna amenyekane kana tuge mwana nĩ arakũra wega amenyekane kana we mwene ta mũtumia maũndũ make mothe nĩ mega pressure yake nĩ njega ena thakame ĩrĩa yagĩrĩire ĩrĩa twĩtaga blood group kana ena mĩrimũ ĩtiganĩte no akorwo na mũrimũ wa cukari no akorwo na mũrimũ wa pressure no akorwo na infections nginya cia mathugumo kana infection ici ingĩ cia kawaida koguo nĩ wega kuona ndagĩtarĩ nĩgetha amenyeke ahana atĩa eta mũtumia nĩ safe gũkua pregnancy ĩyo atekũhatarisha maisha make kana atekũhatarisha mwana na nĩ wega pia kũrora kuona ndagĩtarĩ nĩgetha amenye mwana nĩ ikarĩte wega harĩa agĩrĩire nĩ kũrĩa atumia mohaga nda kana gagathiĩ offside ĩgakorwo harĩa gatagĩrĩire na nĩ wega kuona ndagĩtarĩ nĩgetha angĩkorwo kahana ũguo amenyekane tene mũndũ agĩrĩirwo kwanja kuona ndagĩtarĩ thutha kahinda kaigana atĩa amenya nĩ aritũha actually gĩthĩnji mũndũ agĩrĩirwo mũtumia agĩrĩirwo nĩ kuona ndagĩtarĩ ona atagĩte nda mabange na ndagĩtarĩ athiĩre ndagĩtarĩ wake nĩ ndĩrenda kũgĩa na mwana ndĩ sawa no ngĩe mwana tondũ kũrĩ andũ magĩaga mohaga nda na already by the time arohanda ena complication ĩrĩa ĩngĩambire gũthondekwo atanagĩa nda koguo ideally mũtumia agĩrĩirwo nĩ kuona ndagĩtarĩ ona atanagĩa nda mbere mũkabanga na ndagĩtarĩ na gakwĩra wĩ sawa mũndũ ũrahona kuma mũrimũ o wothe kana complication ĩyo yothe rĩ mũndũ marĩkũ agĩrĩirwo kũmenya atanambia kũcaria mwana okay mũndũ angĩkorwo na any complication otoguo ndauga angĩona ndagĩtarĩ nĩ kũmenya kana complication ĩrĩa nayo rĩ angĩgĩa nda rĩ no yongerereke kana no ikorwo hinya gũthondekeka kana no ikorwo ĩ sawa tondũ kwĩ mĩrimũ mũndũ angĩkorwo nayo na no agĩe mwana mũndũ no akorwo na thĩna wa cukari na no agĩe mwana atekũhatarisha maisha make no akorwo na pressure na harĩ ũrĩa ndagĩtarĩ angĩmũhe matibabu nĩgetha agĩe mwana atarĩ na complications no kũrĩ mĩrimũ ĩngĩ ndagĩtarĩ angĩmwĩra abautie twambe tũgũthondeke tuge mũtumia angĩkorwo na thĩna wa cancer ndangĩkorwo na cancer nĩ arathondekwo nĩ nanda ndagĩtarĩ no amwĩre aba tũgũthondeke cancer wambe ohane wahona ucoke ũgĩe mwana koguo harĩ mĩrimũ ndagĩtarĩ angĩmwĩra aba weterere kana nĩ sawa no ũgĩe mwana tũgũthondeke wĩ nanda wĩ thibitarĩ-inĩ ya mũingĩ andũ aingĩ arĩa maroka kũheo mwana maraheo na njĩra ĩrĩkũ kũringana ũrĩa wonete na makĩria tũrore ona tuoe statistics ya kwanyu Kiambu
Thibitarĩ nĩ cia mũingĩ kaingĩ atumia magĩaga ciana na njĩra ĩno ya kawaida iyo weta normal. Actually tumitaga nĩyo normal delivery. And the statistics cia kũu gwitũ Kiambu nĩ about 85%. Harĩ andũ 10 nĩ maragĩa na njĩra ya kawaida. Magĩaga kawaida. No harĩ andũ 2 harĩ 10 magĩaga na njĩra ya gũthĩnjwo. Koguo majority magĩaga na njĩra ya kawaida. Reke njũri tondu tũgũcoka tũkĩrũga bũrũri wothe na ũrĩa nginya mabũrũri ma nanja kũrathiĩ. Ayeri nĩ gwathwo nĩ ndagĩtarĩ kana nĩ gwĩthurĩra? Mathibitarĩ-inĩ ma public nĩ hinya mũno mũtumia ethurĩre kũgĩa na cesarean section. Most of the times ni gwathwo nĩ ndagĩtarĩ. Actually ona nĩ gũkoragwo na situations ndagĩtarĩ ekuona mũtumia nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũheo mwana na njĩra ya gũthĩnjwo akarega. Koguo majority ya atumia arĩa maheagĩrwo ciana thibitarĩ cia public aingĩ ao makoragwo makĩenda kũgĩa ciana nomo. Na arĩa nini mathiaga gũthĩnjwo kaingĩ nĩ watho wa ndagĩtarĩ. No nĩ hakĩrĩ ũmwe na ũmwe ugaga niĩ ndikwenda kũgeria nomo nĩ ũndũ wa itũmi ndiganu. Akauga ndikwenda kũgeria nomo ndirenda gũthĩnjwo. Na acio mangĩũka ũguo ona nĩ tũmaheaga rũtha maheage na njĩra ya gũthĩnjwo. Toima Kiambu toka mathibitarĩ maingĩ ma gũkũ Nairobi na makĩria kũrĩa andũ mathiaga thibitarĩ cia andũ kĩũmbe nĩcio private. Andũ aingĩ matirenda kũgĩa mwana na njĩra ĩyo twoiga. Marenda gũthĩnjwo. Marenda CS. Ona mũndũ anjagia kuuga tene atĩ mimi ni wa CS. Nĩkĩ kĩratũma CS ĩtuĩke fashionable? Nĩkĩ kĩratũma CS ĩrwo nĩ andũ aingĩ mathiĩ kũrĩa mateng'erere kũrĩa gũkĩra ĩno ĩngĩ ya kawaida? Okay, nĩ thengio nĩ kĩũria kĩu. Nĩguo ũngĩthiĩ thibitarĩ ici cia private kana in the private practice no one hena ũtiganu mũnene. Tondũ kaingĩ kũringana nĩ gũkoragwo gũtiganĩte na kuma thibitarĩ ĩmwe nginya ĩngĩ. No ũgĩthiĩ private nĩ tuge nĩ atumia 3 kana 4 harĩ 10 maheagwo ciana na gũthĩnjwo. Na makoragwo na reasons tofauti gĩthĩnji. Wa mbere atumia aingĩ nĩ maugaga matikwenda gũthiĩ ruo kwa mwana. Nĩ kũheo mwana ĩkoragwo ĩrĩ karũgendo. Ti ũndũ wa ithaa rĩmwe kana merĩ. Kaingĩ mũtumia nĩ ekũnidi mathaa tuge kuma mathaa 8 nginya mathaa 12 gũthiĩ through the process of labor. Koguo harĩ atumia monaga ndigũikara na ruo mathaa mau mothe nĩ ngwenda cesarean. Wakĩmenya cesarean nĩ kaũndũ ka ndagĩka 30 no ingĩra thieta nĩ wauma na wĩna mwana. Imakona cesarean section tarĩ ho hahũthũ gũkĩra gũthiĩ through the labor. Yes. Haya ĩngĩ nĩ kĩgĩtũmi gĩtũma mũirĩtu iwe kana mũndũ mũnini na makĩria andũ mareka mitindo fashion nĩgetha matikwenda ũhoro wa kũgerera njĩra ya nomo nĩ kwenda gũthĩnjwo. Kũrĩ nao atumia kana airĩtu monaga ta mũndũ aheo mwana na njĩra ya kawaida monaga ta njĩra ya ũciari ĩngĩarama. Makona nĩ wega maheo na cesarean matikae gũthũkia njĩra ya ũciari. Na nĩguo tondũ mũndũ ahetwo mwana na njĩra ya nomo angĩheo ũrĩa arathiĩ akĩheagwo ciana maita maingĩ njĩra ĩyo nĩ nenehaga hanini. No na gũtuĩka nĩ twadvisaga atumia ona aheo mwana ona ĩngĩarama hanini nĩ harĩ ũrĩa angĩka exercises ya kũmĩcokia ũrĩa arĩ mbere. No kũrĩ angĩ maiguaga matikwenda gũthũkia njĩra ĩyo mekwenda ikare kairĩtu. Koguo aheo mwana cesarean ona gũtirĩ mũndũ kamenya nĩ aheirwo mwana. Koguo makaopt kũheo ciana na njĩra ya gũthĩnjwo. Nĩ mathĩna marĩkũ mũndũ angĩgĩa nĩ ũndũ wa kũheo na njĩra ya CS? Nĩkĩ wagĩrĩire nĩwe wethurĩra waiga nĩ ngwenda kahiũ ndikwenda ĩrĩa nĩ twakĩmenya maũndũ marĩa mũndũ agĩkora. Tiga thĩna ũcio gũtirĩ thĩna ũngĩkoraga mũtumia agĩa mwana na njĩra ya gũpush. Gũtirĩ thĩna mũingĩ tiga rĩngĩ kũigua rĩngĩ ta atanacoka kairĩtu. No ĩno ĩngĩtonera kahiũ nĩ mathĩna marĩkũ agũkorana namo? Okay, wa mbere nĩ tuge ũrĩa twadvisaga wa mbere nĩ atĩ the best way kũheo mwana nĩ ũrĩa ndagĩtarĩ ekuona kwagĩrĩire. Tondũ kũrĩ atumia no mũhaka heo mwana na njĩra ya gũthĩnjwo. Tondũ he mathĩna mangĩtũma mũndũ ona akĩendaga kũheo kawaida ndangĩheo. Tondũ angĩkorwo mwana nĩ aikarĩte ũru kana mwana nĩ anogire kana mwana nĩ eyohire na umbilical cord kana mũndũ ena twana tũingĩ ena tũmahatha kana tũtatũ na tũna. Ndagĩtarĩ akona mũndũ ũyũ angĩtua kũheo nomo no agĩe na mathĩna. Koguo harĩ ngurubu ĩrĩa twĩraga ona akĩendaga kũheo kawaida nĩ wega heo na njĩra ya gũthĩnjwo. No ningĩ aya akwĩyendera kũheo mwana na njĩra ya gũthĩnja nĩ tumeraga harĩ risks. Harĩ mathĩna mokaga na njĩra ya gũthĩnjwo. Tondũ hĩndĩ ciothe tugaga kũheo mwana na njĩra ya kawaida kana nomo nĩ gũkoragwo kwĩna mawega
ni gukoragwo kwina mo advantages gukira ya guthinjwo na advantages cia kuheo mwana kawaida ni ati mutumia heo mwana no heo mwana rucini na hwaini mucii no heo mwana na muthenya uyu ungi ni araruta mawira make ni mutumia ni hota gucokerera mawira make na ihenya na ndari na kironda kuhonia ndegukorwo na ruo rwa mwana rwathira ni uguo kaingi ndegukorwo na ruo rungi muri mundu ahetwo mwana na njira ya guthinjwo no yuke na mathina wa mbere ni kironda na kironda gitihonaga na muthenya umwe ni gitikaga time kwa andu aingi gitikaga about 1 to 2 weeks nigetha hone aigue comfortable na ruo ruthire na kuri angine gutura na ruo rwikare rugicoka na tuga kaingi mundu acokaga no muri ari aninite mieri 6 koguo ni wega mutumia kuririkana ni njira huthu no ningi ni yukaga na maundu mayo undu ungi wa keri githinji ni ati mundu akiheo mwana na njira ya guthinjwo ni uraga muno uringithanitie na kawaida mundu akiheo mwana na kawaida kura ni koragwo ita quota liter no mundu akiheo mwana na guthinjwo kuringana na uria operation iguthie rimwe na mundu no athie na ureta liter imwe ya thakame na nona mundu angikiura muno akiheo mwana no ringi na ringi ni kunidio gererwo thakame kana rimwe na rimwe kuri atumia makoragwo me unfortunate ukona ati nyungu ni yurire muno ona ndi no muhaka irutwo koguo ni hakoragwo na those risks maundu mangi ni ati mundu eko operation rimwe ni operation iyo ni giaga na mathina kironda gikagia na infection kana gikahinguka niyo atumia rimwe ni metigagirwo na mundu eko operation akona ni aretigira nginya gukorora no tondarona ni gukorora kihinguke kuri amwe na amwe magiaga na thina ucio akironda kugia na infection kana rimwe kuhinguka no wega ni ati nowadays tondu operations ni technique ni improvete mathibitari ni mathite infection ni nyihite alafu equipment ni njega na uthio tuhuthagira ni wagite koguo at least complications cia cesarean ti nyingi toria ciari tene yes toria ndagitari ndaje guthoma ciuri iria ciratumwo toria ndagitari jikarite miaka 5 no ngie mwana no mutondu ni thingio maita mangi mere na hau kabere riu mundu wa mbere mundu hetwo mwana na njira ya guthinjwo angikorwo athinjitwo rita rimwe werega ni meri meri Kenya kuringanaga na bururi wa Kenya mundu eguthinjwo makiria ya rita rimwe kuma maita meri guthi na mbere tutigeragia kironda kiu tutigeragia scars igiri no kuri bururi igeragia ta gwe bururi imwe ikoragwo cimo libero ta Canada acio ni mageragia scars igiri no Kenya asha umuda giriko taruo yari gatiriri gikarite miaka 5 no ngie mwana ru na njira ya nomo tugaga kironda ni kironda kana gikarite mwaka umwe kana eri kana 5 ona cikara miaka 10 hindi ciothe tumenyaga ena ironda igiri koguo ndangigeria no ko ni kimwe no agerie sawa nyaga muno bathi na break kurera tafrenda inoro rushini muthenya wa muthiti na ndagitari Salome Waweru tukirora uhoro wa kuheo mwana ni njira iriku njega ni mathina mariku makora mundu njira iria angithura na ni wega kuringana gwe ndagitari auga utigirire ati ndagitari niwe wa gutara kiria njira iria ukuhuthira reke jina mbere na guthoma ciria mutumite namba itu SMS ndigukurite ni 22488 Jitagwo Jacinta kuma na Ikuru na de mweli de kimene ya 40 na jireto ati mwana wakwa ndari aratan ati no ikarite thi message gize ugo ni kuga atia the 40th week na mwana ndari aratan no guikarite thi message gize gwika okay no ega Jacinta ni ndo akiuria kiu kuga 40th week ni kuga ni akinyite thiku thiku cia kuheo mwana kwa mutumia ni thiku ni hiria agukinyia wiki 40 mwana guikara thi tumitaga breech presentation ni kuonania ni ikarite aikarite uria gutagirire mwana ikarite kawaida aikaraga kiongo githi maguru me iguru no tari uta mwana oy wa Jacinta ironania maguru methi na kiongo ke iguru Jacinta uria wega twa advice ta ndagitari mwana ikarite thi uria wega muno ni kuheo mwana na njira ya guthinjwo na ni hakoragwo hena itumi iria citumaga tu advice uguo wa mbere ahota gutua kuheo mwana agena complications ciganona wa mbere kuguru no gucomoke kume mbere wa keri no itagwo umbilical cord na no icomoke yume mbere na agigena complications icio no ci hatarishe maisha ma mwana undu ungi happen githinji ni ati mwana tocio agitua kuma kwiri mwe maumaga tono niwe mwana munini kiogo nikio gikoragwo ki bacteria nene fiu ya mwiri wa mwana koguo kana kau kahota kuma gakinya haho uguo kahate
na mwana to cio no amenya mwana agikorwo kiogo ni kia hata akorwo na ndagika ta 4 kana 5 waga kuruta mwana ucio ukona ni egukwira nda ya mwana koguo mutumia to cio tumwadivaisaga ni wega guthinjwo no ningi kuri amwe na amwe tuheaga rutha mwana angikorwo ikarite thi kuri amwe na amwe tungihe rutha maciare nomo na these are situations ta mundu angikorwo na twins kabere ni gaikarite wega koguo kau ni gekuma wega dakere kangikorwo gaikarite thiri kau ni no tucerithie nomo tondikoragwo iraithi tondu already njira ni hinguku na no mundu ena twana twins kamwe tutikoragwo twitunene muno koguo kuma ni raithi haya mundu ngerajira nie ndaginada 2013 ngigia miscarriage ngithitari ngithabio since then my period schedule gukashire irregular ngithondekwo na itire cia coka nomo ndeithia njitagwo Wanjiru kuma na Ikuru. Okay, ushuri ni ndo utakona inye na cesarean section no ni gucokia kiuria kiu guciria Wanjiru uduria mwega ni one ndagitari tondu kwino hoti kwe most likely ni hormones ciake itari iracoka kuruta wega wira wega uria ciagirire kana matumbi make matiri maracoka ovulation uria yagirire uduria mwega ni one ndagitari nigetha heo ndawa cia gucokia hormones kuruta wira uria ciagirire na maybe agikone arenda mwana ndagitari no amuhe ndawa cia kumuteithiriria kugia mwana ringi ha tabakikiria hani tugicokereria tuguthina mbere na gucokishiriria thina mbere gutuma kuthini wa studio tina ndagitari Salome na tunaroro wa uhoro cio wa mwana kana njira ya kuheo mwana ni guthinjwo kana wenge na wagiria gukorwo kimenya maundu mariko.